Abithaa ucio arakorirwo nyumba-ini ya muiritu umwe na uria marakoretwo ndugu nake. Muhuhu ukiuga giko kiu kirahanĩkire magĩkenia na njĩra ya kuonana kĩmwĩrĩ. Borithi mararĩ na ihinda iritũ kũrigĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũromokeire harĩa gĩko kĩu kĩrahanĩkĩire, ũndũ ũrĩa ũracũngĩrĩirie borithi kũrathũkia mĩcinga rĩera-inĩ. Kũringana na mũnene wa borithi kuma Laikipia ya Ithũĩro James Kithuka, eri acio mararĩ na mahinda mega mbere ya abithaa ucio na ũrĩa wĩkaine ta David Jones ambĩtie gũkaya nĩ ararĩo nĩ mũtwe, akiuga ũthuthuria no wambĩkĩtwo kwenjera ũhoro wĩgiĩ gĩkuũ kĩu. Akalalamika kwamba anaishi kiungulia na hapo mwanajeshi huyo akatapika na kuweza kuzirai na kufariki. Tuliweza kuestablish ya kwamba walikuwa wametembea na wamekula chakula mahali, lakini hiyo tunafanya uchunguzi zaidi tuweze kujua kwamba whether chakula ile walikula kulikuwa na any kind of poisoning or whatever. That is under investigation. Na tumechukua msichana hata tuko naye aweze kutusaidia kwa uchunguzi wetu zaidi. Abithaa aya kũrerĩkana makoretwo makĩingĩrania na ciĩko cia wendo mũno makĩria taũni-inĩ ya Nanyuki kũrĩa mabatithĩtio rĩtwa Johnny's. Kuri mwaka-inĩ wa 2015 abithaa ũngĩ nĩerĩkanĩte nĩakorirwo atekuonekana kũrĩa acokire kuonwo ahingĩrĩtwo nyũmba ya mũirĩtu thutha wa ihinda rĩa thikũ 10. Mwaka-inĩ wa 2007 magĩkuruhanio na gĩkuũ kĩa mũirĩtu taũni-inĩ ya Nanyuki, ũthuthuria ũrĩa nginya rĩu ũrathiĩ na mbere. Mwĩrĩ wake nĩ ũrarehirwo gũkũ Nairobi wetereire ũthuthuria makĩria mbere ya ũtwarĩtwo Ngeretha gũcokio tĩri-inĩ.